Nake mũmbunge wa Kĩharũ nĩwe Ndĩndĩ Nyoro nĩorĩtie atongoria macunge mĩario hĩndĩ ĩrĩa mararĩria mũingĩ nĩguo kũhe wabici iria mathukĩirwo gĩtĩo hamwe na mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ndĩndĩ arĩtie ũũ arĩ mwena wa kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya kũhingũra thukuru mwerũ wa thukiri. Nake Ndĩndĩ oho orĩtie atongoria kũrĩra tũnwe ithĩgĩ hĩndĩ ĩrĩa mararĩria mũingĩ akĩmereria mĩario ĩmwe ya thoni na ĩrĩa ĩrarekererio kĩng'ang'a-inĩ ni atongoria arĩa manyitĩire wabici cia bata bũrũri-inĩ. Let us have some decorum when we are speaking before the people of Kenya. What we have seen, and especially from people who have taken already the oath, it is disappointing to the people of Kenya. It is disrespectful to the people of Kenya. Kama viongozi wako na shida wapiganie simu tafadhali. Lakini kwa niaba ya Wakenya, tafadhali sisi wote ambao tumekalia cheo, I am pleading as a young leader. Our Kenya and a united Kenya is important for Kenyans.